Muroreri wa Kameme TV umuthi nguthi cia Kameme iragukinyira guku kuma guku mwena wa Mwea. Ndega Mwea ni undu wa uyu wothe urona ino ti nyeki, uyu ni mucere. No ndu wa makia ni ati ona ng'ombe itiriaga mucere. Nikio kwiragwo ng'ombe iriaga nyeki na tukite guku niguo tuonane na mundu wi ngumo muno makiria shabiki wi nguthi muno kuma guku mwena wa Mwea. Oikaine ta Alex wa Pishori Rice. Hihi ushabiki wake na mucere ri waumanire ku? Endete muno gukorwo mucere-ini na twakorana nake ari o mucere-ini. Ni ndona ngina furana yaku ni ya girini. Ara mucere? Yes. Riu we ni we tuigua wetagwo Alex wa jamii Pishori Rice kuma guku Mwea. Wajatha nginya mwangora kuria ngoro bashimoni yendi nda guku uyu niguo wira uria turutaga ye ndi murimi wa mucere kuma guku Mwea. Alex wa jamii Pishori Rice twambanirie na Kameme tene muno ndireciria miaka 10 mithiru nie ndurite ndi shabik wa Kameme FM na riu riria Kameme TV yagiukire riu ngimenya tondu ni twagiciarirwo no nginya tunyitirire Kameme TV. Yes, na ikoretwo ithabari njega tondu Kameme FM na Kameme TV ni tuhete ritwa thimu huraga ri radio thikagiriria na messages maga nie ni ngoragwo ndiagaga radio ni urona ta riu nginya thaa ici ndi na thimu yakwa ino ni ngoro ngimenya thaa iria ndarikania na guku mugunda haria ndaikara haria mundu athia gukirumira gitoero ri au ngoragwo nie ndi mutambo-ini muno ngikinya office ri twakinya office yakwa ni ukuona na yo ndicenjagia mutambo wa Kameme TV throughout ngoro mutambo-ini wa Kameme TV ngari-ini yakwa ngoro njikirite Kameme. Nie ndiarirwo Muranga Mugoiri guku ni guka gucinde wetha gwa gucindira njoka na so far so good ni turi ma mucere ucio wa jamii Pishori Rice twokite guku gwetha cibarua kuma Muranga twokite gwetha cibarua tondu nitweragwo Mwea ni gukorwo ona riu by the way no guo gutuire. Hihi ucambiki waku ri he undu ona umwe guteithitie gukorwo riu we wi haha hari uri muthenya wa mbugu? Nie nginya distraguraga gwetha wira taru ndagutariria jamii Pishori Rice ni twendagia Naivas-ini ciothe Quickmart Mulais Jatomi kou guothe nie ngithie kuga nie njitagwo Alex wa jamii Pishori Rice ukoraga andu ni makui gutire kundu nie ndirathie niona ndithi yaku ga njitagwo Alex Mwangi kana njikaga ate ndauga nginya timu yakwa iri andu magethie gethe thoko yauga twarehe jamii Pishori Rice moragia yako wapi Alex tondu ni moi jamii Pishori Rice na ritwa riu tukuritio ni Kameme nie ndire ndona mutambo wa vatongo nie na nikio ngoro Kameme damu kuma riu nikio wakora nginya ndi ku mugunda no ndirathikiria Kameme ngari-ini ndirathikiria Kameme tugikinya office ni ukora nie nginya TV ya ikorwo Kameme through ngikinya muci oguo undu we na family njenga. Yes tumere ate pole utire pole mundu we na mundu mundu we na mundu na mundu ria nake ri mambiriirie nake hindi iria twari kuri ithi ndiakwendia kuria mugunda ndindaga mambaniriirie nake ku makirimira. Thank you muno ni mucere. Haya na murori wa Kameme TV ucio niwe Alex wa jamii Pishori Rice kuma guku mwena wa Mwea na tondu ndakithie kuria kwa Jogua trench coat aheire kagoti nake Alex akihe kamucere riu ndio no gukindugira arini Kameme TV nguthi cia Kameme kuma kwa Alex wa jamii Pishori Rice zagwo jenga wa boy.